arutwo aingĩ arĩa marerutanĩirie mũno na marakorwo atĩ nĩ marakinyĩtie marks 400 iria ũbataranagia nĩgetha wĩingĩre cukuru wa National School nĩ kũrĩ matanona mĩeke. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũrarĩ na arutwo 9,000 no ti othe thengia wa gũkorwo tũrarĩ na nafasi kana mĩeke 38,000. Rĩu kũrorio atĩrĩrĩ, kaĩ kũrahũthĩrirwo criteria ĩrĩkũ nĩgetha ithuĩ twage mĩeke thĩinĩ wa mathukuru marĩa tũrakĩendete. Rĩu nĩ kũrĩ na ateti kana aciari oro ũndũ ũmwe na arutwo arĩa marakiuga atĩ gũtinathĩ ũrĩa kũrakĩrĩire nĩ tondũ o maroĩ mena marks 400 nĩ mekũingĩra cukuru cia National. Na akĩenda nao nĩ akĩrĩ na ndeto ĩyo ya atĩ mĩbango ya kando kũrĩa ĩingĩhĩte mũno nĩ mwena wa Narok kũrĩ arũme oro ũndũ ũmwe na Mũrang'a kũrĩ atumia, na ndeto ĩno tũkũmĩkora thĩinĩ wa magathĩti maitũ nĩ thutha wa ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo na kũrekererio mũthenya wa ira. Nake mũndũ ũgwĩtwo Edwin Kipruto ũrĩa ũroĩkaine ta rĩtwa rĩngĩ Chiloba, ũrĩa ũrarĩ mũteteri wa andũ na ihoto cia andũ a ũrũmwe nĩ arahurũkirio mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Uasin Gishu. Nyuaga maĩ ma cuba, nyuaga juice, wĩharĩrie nĩ tondũ nĩ gũkuongererwo magoti kũringana na watho ũrĩa wendekithĩtio thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo stamp kana thĩinĩ wa magoti marĩa marongererwo nĩ kũrĩa gwa stamp tax. Muonaga kanyamũ gaka gekĩragwo haha igũrũ kamũhũri gekwambatĩra nginya gĩcunjĩ kĩa 300 harĩ igana. Rĩu ndakora he kũndũ karaumaga ciringi 2 na thendi 50 kambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 317. Rĩrĩa matakoragwo makĩnyua njohi icio nĩ soda ĩkwambatĩra nginya gĩcunjĩ kĩa 267 nginya ciringi 2 na thendi 2. Kuma hau rĩ, andũ arĩa manyuaga njohi cikwambatĩra kuma ciringi 1 na mang'otore na mang'otore 5 nginya ciringi 3. Arĩa makoragwo makĩgucia thigara kuma ciringi nĩmekwambatĩra nginya ciringi 5 kuma ciringi 2 na thendi 8. Andũ acio maranyua njohi, andũ arĩa marekĩra ciĩgiĩ ũthaka, indo icio nĩciongereirwo na gĩcunjĩ kĩnene. Cosmetics nĩ indo icio cia ũthaka ciambatĩrĩte nginya ciringi 2 na thendi 5. Juice kuma thendi 6 gũkoguo nginya ciringi 2 na thendi 2. Ciothe nĩ itarĩirio hau ngathĩti-inĩ ĩno ya Business Daily. Ũngĩthiĩ kũrĩa ũcenjania-inĩ wa mbeca mũthikĩrĩria, euro ĩrĩ ciringi 134, nayo sterling pound ĩrĩ ciringi 151, nayo dola ya Amerika ĩrĩ ciringi 123 na thendi 9. Ũguo nĩguo ũcenjania wa mbeca wĩikarĩte mũthikĩrĩria wa 22 ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ. Riboti ĩyo ĩraumire mũthenya wa ira ĩkĩonania makinya marĩa tũtacũkĩtie honge-inĩ ngũrani ta ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, no kũrĩ ona maũndũ mangĩ maronekana magĩtũcokia kana magĩcokia bũrũri witũ na thutha. Tarĩu ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ karatathi-inĩ gaka ka mbere, na noguo ndaigua mwagweta kuma kũrĩa ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo, na ningĩ nĩ ndona nayo ngathĩti ya Nation ĩna headline ĩroiga a cheating nation, atĩ bũrũri wa itharia. No taguo ngathĩti ĩno ĩrandĩka ĩkoiga ũhoro wĩgiĩ ũtharia, atĩ mũtumia ũmwe ũgakora ena athuri erĩ kana atatũ arĩa makoretwo matumĩte ndũgũ nja ya kĩhiko, no na athuri ona nĩo kwĩhĩrwo tondũ harĩ mũtũrĩre wao arĩa maroririo ciũria nĩ rũhonge rũrũ rwa ndari, arĩa marĩ na andũ anini na gũkũ nja akeheri-inĩ anjahĩrĩra nĩ mũgwa. Haya, ũhoro wĩgiĩ ithimi cia HIV, atumia nĩ mendete gũkorwo makĩmenya ũrĩa maikaire mũno. Gĩcunjĩ kĩa 47 arĩa morĩtio ciũria harĩ ihinda rĩa mĩeri 12 kana mwaka mũthiru nĩ makoretwo mathiĩte na magathimwo HIV, no arũme tiguo ũguo mũno, nĩ gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana. Twathiĩ ũhoro wĩgiĩ mbara cia kĩmĩciĩ, atumia nĩo maronekana gũkorwo makĩhũrwo mũno nĩ arũme, ona gũtuĩka ciĩko icio nĩ inyihanyihĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana ũrĩa kwarĩ mwaka wa 2014. 2022 nĩ atumia gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana maroigire nĩ matũngĩtio mbara cia kĩmĩciĩ. Ũhoro wĩgiĩ ciana kũheo njanjo, ona ũyũ nĩ ũgĩtambũrũkĩtio nĩ makinya manene thirikari ĩtacũkĩtie, na ũhoro wĩgiĩ wĩgwatĩri wa mĩgũnda waingaingĩra karatathi-inĩ ga thĩinĩ nĩ ũgũgĩkora atĩ
no atumia gĩcunjĩ kĩa 25 mũndũ angĩruta gataitũ gake ũguo auge gacunjĩ gaka ka mũgũnda nĩ gakwa ti kũgaĩrwo nĩ igai rĩakwa, nĩ gũkorwo ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio tũratathi-inĩ twa thĩinĩ gakana, gatano, gatandatũ na ka mũgwanja. Waingĩingĩra nĩ ũkũigua kũrĩa mwena wa rũrĩa wĩkĩtwo rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũrekereirie riboti ruonanĩtie atĩ ithuĩ nĩ twendete kũmbwo na kũmbana mũno nĩ tondũ rĩu kwanja arũme ũraigua mũndũ ena endwa nginya 7 ona ũkarigwa monaga rĩ, nĩkĩo tũraraga gũkũ tũkĩũrana mĩkĩra-inĩ ya bara andũ makĩinũka ũtukũ. X nĩ ti X ya nĩ current na future kũratuĩka atĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ akoragwo na hiki 7. no rĩu basi namba ĩno nĩ nini mũno. X rĩ, X ta rĩu for example atumia nĩo me X arĩa aingĩ mũno, ta rĩu mwĩna wa gocori goco nĩ innocent ũngĩahũthĩra rĩu rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte mũrimũ wa HIV ũtuĩke nĩ ũrongerereka na gĩkĩro kĩnene mũno, tondũ kũratuĩka kũringana na ũthuthuria atĩ ona aingĩ aitũ gwata twana tuitũ tũnini tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩĩgitĩra rĩrĩa tũraria ũhoro wa HIV. Na rĩu ithabu nĩ rĩkĩrĩ haha, kũrĩa Narok nĩo magĩtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 42.5%, magacokwo nĩ Migori, na rĩu ũyũ nĩ mwena wa arũme Elgeyo Marakwet, West Pokot, oro ũndũ ũmwe na Embu. No naguo mwena wa atumia aikari a the county kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ 11, nao kũrĩa mwena wa Kericho, Busia, Kiambu nao mokĩte gũka nĩ tondũ nĩ namba 4, na ngwĩciragia Kiambu nĩyo ĩngĩrarĩ ithabu-inĩ rĩrĩ kũringana hihi na maũndũ marĩa tũgĩthomaga magathĩti-inĩ. No rĩu nĩ kũratuĩka nĩo makĩrĩ namba 4, na nĩ gũkĩrĩ na itũmi iria itũmĩte bamĩrĩ cia Akenya ithiĩ na mbere na kũnyiha, gwĩtuĩka atĩ rĩu atumia marenda kũgĩa kana kamwe kana kwaga kũgĩa kana nĩ tondũ wa mũtũrĩre na maũndũ mangĩ, oro ũndũ ũmwe na ũhoro wa fertility levels gũthiĩ. Mo nĩ arĩtie ũhoro ũcio ci hau karatathi-inĩ ga gatano. Ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu William Gĩtawa Kabogo harĩ mũndũ mũkĩrĩire akiuga atĩ nĩ amũhenirie, marĩtie endie nyũmba ciringi mirioni 30, no kũratuĩka ekwendia ciringi mirioni 40 nginya mirioni 42, agĩthũkũma ciringi bilioni 2.5. Rũgano rũu nĩ rũhiũhĩ kana rũtambũrũkĩtio wega kũrĩa karatathi-inĩ ka mũgwanja iria cinyitĩte thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Nĩ ũguo Nyokabi ahũthĩra ciugo nditũ gũkĩra ciuma atĩ bũrũri ũyũ nĩ bũrũri wa itharia. Ci karatathi-inĩ ga kerĩ na ga karatathi ga gatatũ.